whip na nowe mheshimiwa wa itura riri mheshimiwa Morris Guno nibyo guka nigetha turehere MCs. His Excellency, all the leaders na tungatiri Ngai nĩ mwega. Gĩtagwo gathatwa na twina manager haha wakwa. Ithuĩ tũrainire turauga atĩ tũkona kura cia kĩrĩma na nĩguo turenda kũina. Twĩrwo nĩ tũtikamũgwete no nĩ ngũmũgweta. Ndĩrerire William Ruto ndakona kura cia kĩrĩma. Acha ũcio ndinega mũtikamũgwete. Asante DJ. Lolo hora imakofi ugoka hora. Ona hora ugo. Wakili leo. Your Excellency, near the brother Dan, oyo cameraman. Nikiogelea gitu kinini, riu riria kenjirire na kuria turathi, ndirakira ni guthoka. Uria wothe mukwenda, twi hamwe, Ngai witu mbere na ni tukuhotana. Kabakio. Thank you, Mheshimiwa Morris, MCA Kirward, and the majority whip.
in the County Assembly of Murang'a. Karibu mheshimiwa, uturehere aheshimiwa MCA na tafadhali tugerie kutengelia aheshimiwa. Karibu sana. Asante sana. Your Excellency Deputy President wa Kenya, mutumia waku Mama Boys na ngathĩ ciothe iria twĩna cio nyũmba-ĩno ya Ngai. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Morris Tuku wa Gathoni, andũ angĩ manjĩtaga Ngũndũ. Nĩ niĩ MCA gũkũ tũrĩ Mathioya, wodi ĩtagwo Kĩu kana Loko 14. Your Excellency Rigiji, no twende welcome gũkũ gwitũ na tũgũcokeria ngatho tondũ rĩrĩa twathuranaga watwĩrire ũgũtuĩka maitho maitũ, na ũrĩa watwĩrire nĩ wahingirie. Nĩahingirie kana ndahingirie? Nĩatuĩkire maitho maitũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ watwĩrire gũtirĩ hĩndĩ tũkahinyĩrĩrio ũrĩ hau. Wa kerĩ, gũcokeria ngatho nĩ gũka nyũmba ĩno ya Ngai, nyũmba ya mabati. Wĩna kũingĩ ũgĩthire, Ngai akũrehe gũkũ na ndĩna ũma atĩ Bishop Kĩhato na nyũmba ya Ngai kanitha ũyũ nĩũkũrathimwo. Asante sana na tunakukaribisha. Wa kerĩ, Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire thirikari-inĩ, arĩa twathurirwo nawe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ warũgama ũgĩtwĩra tũtikarute wĩra. Na rĩrĩa ũrarĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩrĩ, Your Excellency, gũkũ gwitũ Kĩu nĩ tũhotete kũhe aciari 2,000 kandi cia thibitarĩ. Nĩ makani maheni? Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ thirikari-inĩ gũkũ gwitũ Kĩu nĩ hotete gwĩkĩra kilomita 30 cia maĩ. Nĩ makani maheni? Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ thirikari-inĩ gũkũ gwitũ Kĩu ciana 1,200 nĩ inyuaga cũrũ o mũthenya. Nĩ makani maheni? Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ tũhotete kũheana mbembe cia kũhanda arĩmi 2,000 matigũkorwo na ng'aragu. Nĩ makani maheni? Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ, Your Excellency, cukuru wa Kĩrĩire primary ũmũthĩ nĩ mararĩ irio cia ciringi 20. Mĩaka ĩyo ĩrĩ, Your Excellency, tondũ watũrire tũrute wĩra, Kĩrĩire taũni nĩ ndĩrahotire gwĩkĩra kilomita 2 cia rami. Mĩaka ĩyo ĩrĩ, Your Excellency, tondũ nĩ watwĩrire tũrute wĩra, tũnyitanĩire na MCA wa Gĩtugĩ nĩ tũkũrehera Mathioya thibitarĩ ya level 4. Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa warĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ, gũkũ gwitũ Kĩu nĩ tũhotete gũthomithia ciana 150 cia day school mwaka mũgima citikũrĩha ona ndũmũ. Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa warĩ thirikari-inĩ tondũ ũratũraga tũrute wĩra, nĩ tũhotete gũkoroga bara citũ na natharĩ citũ ciothe cihana akana. No twende gũcokeria ngatho tondũ tuĩka kwĩra ũngĩ ũkũhũthĩka. Tũgacokeria Ngai ngatho atĩ mawĩra mau tũrutĩte ona mangĩkinya hau no tuonanie kaũndũ twĩkĩte kũgerera thirikari-inĩ ĩrĩa ũrarĩ nayo. Indo icio tũreheirwo nĩ Senator John Ruto kũgerera ngavana witũ Irũngũ wa Kang'ata. Senator witũ John Ruto hĩndĩ ĩrĩa arũgama haha Dr. Bayo, andũ magwĩciragia gĩtĩ kĩa Mũrang'a kwenda. Hĩndĩ ĩrĩa Bayo aumĩte Naikuru ndaigua andũ mauga wa kerĩ, andũ arĩa makũrũgama haha gĩtĩ kĩa MCA ũtiũgithia arenda gĩtĩ kĩa MCA wake. Na wa mũico ndaigua andũ mang'ung'uanga gĩtĩ kĩa ngavana gĩikare oro ũguo. Gĩtĩ kĩa MCA gĩikare ũguo. Gĩtĩ kĩa Senator gĩikare ũguo. Gĩtĩ kĩa ngavana gĩikare ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ kwenda hakikisha na kona agent kituo o gĩothe gũkũ gwitũ Mathioya.
kwa ihinda rĩrĩ kwenda tũtambũra andũ arĩa twĩnao, twĩna former MCAs, twĩna sitting MCAs maumĩte kũndũ kũngĩ, na gĩtĩo njĩtĩkĩrie nyambe ndambũre